Ucio ni nyoko. Ni nyoko ya Njeri. Ya Njeri. Nyoko ya Njeri. Agire kwita wa Njeri niki? Tire nyoko ya Njeri. Nyoko ya Njeri. Ageragia muno ona composition ya rwimbo ru tondu. Yes. Ni kuri andu by the way ukoraga ati mundu atuire kana hihi ni ambiriria ni akiambiriria guthukuma. Na no kora mundu ucio Ngai ni amurathimite. Ti ati ni ari tugaga ati ndu hari ugaga ni mundu ucio ni ara struggle. Yes. Ni athi ni kana aragiika. Ukona mundu we ni ikangite ni athuri aya maikite tumiaka biu. Na ni ukona hihi kawira karia kana ndi hau hihi. Mundu nda ukongearia horo ngona ndu ona kuu thiini ndigua ni akuri ni mukuru aca ndu ingigua no hari andu ukiri ho ukionaga ukona mundu ri nginya na kabiaca kana kawira kana araruta ri ukona ni kawira karathi wega na ni urona ukaigua mundu ucio ena andu ta ngiri 500 kana andu 1000 mwandikite ukaiguaga ena migunda ararima ena mabiacara ena mwena go down ena ki no mundu ucio na mungituika ati ni moikarathi ndu kuri ari mwiragwo ikarathi ri ukaigua mundu ringi ni kundu wa ringi kutheinio ni mwiri ni ahingirwo kina no hari angiri gukoraga ati ona muikarite thi na mundu cia ena indo pio no gutire hingo agetikira ati uge wone kiri arahuthira uge ati mundu cia ena kinya ni mundu urona kana kanyamu gake asa ukariga gwatiri ikai urenda kuigata icio riu rike waigua ngikura ni nyendete bururu wa nyoko kai kwe mbeca ugathie nacio iguru tondu riri kana wina rucio rwaku wiigeire handu tondu nacio ni rwa Ngai beithe we ni ukora mundu ni kumenyerekia muno ni muno ukarigwo nginya ona kamuna ukonega kuonda ugikona na gakuo kero ati ni acenje ndwe no tukionaga tahe mundu nderagwo ai na mbeca githemba kiu no mundu ucio nangimirire hindi ria aimira ringi guthie kuona andu mundu ucio ndarikira wega ni arageria ati ndenda kuruta kabisa arenda kuonania we ni mundu humble ndagwikira gakuo kega moikarathi ona ni kuria mundu ucio raigua ati oko ni uria athuri magikaraga thi mukerana ke tugithime kanyama muri athuri tana kana atano amure tuthime gatu ukaiguaga oria kana kuna tumahu kana kuna kamugio wakora mundu ucio ena uwezo wa gwikira nginya nguo njega nguo njeru no mundu ucio nguo iria angikira ni cia mtunya ni arabangeini no ri ucoka wakora andu ucio nao ndimenyaga hari o kiundu Ngai ekaga magakorwo na watumia ao ri ni kaha riu ukoraga mundu ucio mbeca ciake uiguaga we ringi ono hihi ni agwiakira family yake kamucie no kumagia hau gutiri maundu mangi arikaga ono ngicoka urore hihi ona kamutaka ya kari arathie nako ukamuragia kana karike ukagwa ena fleet ya ngari ita 30 cia wira irutaga mawira ma gutwara indo cia kana gu supply no haroro nake gakari kari arathie nako ri gakari wa mumenyire miaka 10 nako gatirarehe ogo no kwena ko muthi wira wa ngari ni gukiruta mundu from point A to point B no ri ukonaga ati mutumia wake ngari iri arathie nayo mutumia wake ena gakari kega mutumia wake wa mura ni uramenya uria ni mutumia wa ng'ania ni muige wega ukaigua mutumia wake ni akite nginya kwao ni akire aciari ake kamucie kega no uyu we etigo kaundu kau gagukora ena kamucie kega gwake akire family yake maundu tutu ngikoraga ati arahana tuta mundu ra struggle muturire-ini na ti hara tukiuga ati hihi ni mundu tumaruni arariha ni kuri andu aria umenyaga ati mundu ucio konaga atiriri kuringana na maundu mariekaga ri sawa na mamurora wega ri miaka yake ni ironeka ni mithiangu koguo tikuga atiri hari ati undu munene atigeti thi no tiga gukua tondu riu angikorwo ni ukihikaniria ri ciana wina cio ri biacara ni ireka wega ri what else ureterera thiini wa thi ino tigeti undu umwe o gukura na wakura gutire ona ungigakorwo na mbia cigana ona ungigakorwo yani nginya ndungikara thi tu ucokerie mwiri waku ngatho na gucokeria mwiri ngatho ndu tikuga ati ni kunywa tikuga ni kunywa no mundu ni ukiragwo kuona atiri kanyamu karia uigua mundu aikwira atiri ati tuthia ngako tukarie gathe irio kana githari tikiuru no ningi wake ukaduta undu aria kimbo ngarie githeri niwe hinya muno mundu
uthie kimbo ngaria githeri na tiete nyama ni kuingirwo hingirwo no nenda tuthie thabari tukaria gatheri he handu ungiria kaguku uria kanyama uria ona kamukimo agikora hihi ni nyama utarakira uria gakimana na uge gagithondekwo na no ukaigua mundu ekura ni he handu ndia gatheri haria kimbo garangagirwo wega muno na toboka yes na wino hoti wa okay ona ekot ona dukiria na kanuthu ukiri no hoti ona kana ona ukiria tere kana no ukimre dukira kindu githondeke riri macakura kanyama gakuota gagekirwo mucere na mawaru thini gakareherwo na gasinia gagitogaga mukarianira hau tondu nderaguo kiria tumire njigue uru ni riri mundu uyu ri ena mbeca ari na kindu 20,000 Greece 20,000 ci muhuko mucia no andu maikagitu nao menda gwitwara bengi ciikaze gwitwarira riu thiko ici tiratwarwo cira kuigwo save nyumba riu gwisi atwaraga wikatia kuiga no rwe harakatini cia guthii gucebu ri ndakinyire he andu athiri agikinya gwiciria mwiri ukiaga hinya mundu akiringika nena Greece kana 20 muko kira kia mukiririe hau ri ni mugatera thota gukorwo ati ni kuhuta huti ni maramanyitanire makundare no ena pesa muhuko maundu mangi atugigua ati mundu ndukahorera uigua mundu ucio wina indo no arokira 10 ucokage nginya thaa 3 cia utuku ni uraigua rio wira-ini akwiraga ona ndona ndagika ya kuria nie tondu muthi ndatinda ndi mbice muno na tiete ni muthenya umwe o muthenya hatitha ona moikara nake thi aguka aikara thi ona angitio kanyamu hau uguo ati muge mukikundanira mukiarangagia bagiriria toro okaiguga ciakora itihinyagia mahindi okirarenda ari moka uthira indo ciaku igakumenya ati no cithukumaga ukahuthira ugatigwo utari ukahota hinya wa gukira rucio igira kuriria atiriri andu ni hithabu matekaga wathii kuria nurathii gucera ungimenya wathii uthiete ri na ati ndugacoka ucokete we winyereki ona o matia urorekera wakorire utigeirwo nayo kamatigira asante sana DJ Giant 254 ni jitagwo